Muthenya umwe thutha wa ngwatanĩro ya Azimio kuheana notithi ya mirurungano yao iria iraregirwo ni komanda wa borithi wa Nairobi Adamson Bugei, atongoria ayo mahinyĩrĩirie mirurungano ĩrĩ okuo na kũria arũmĩrĩri yao makĩyumĩria kwa wĩingĩ muthenya wa Jumatatu na wakana kiumia gĩũkĩte. We call upon all patriotic Kenyans to come out in large numbers on Monday, 27th March 2023 in Nairobi for the mother of all demonstrations and to do so peacefully. Bwana Bungei said he had not been given proper notice. He had not been given 3 days clear notice. We took this responsibility yesterday to give him a clear 5 days notice, and those notices have been circulated across all the police stations. So he has no excuse whatsoever. Odinga aroiga ndarĩ na bata na ngeithi ta ũrĩa ateti mwena wa Kenya Kwanza makoretwo makiuga. Akiuga we nĩ akaiganĩra rĩrĩa thirikari kahingia maũndũ marĩa arenda. We emphatically refute these unfounded rumors that we are protesting to improve the lives of Kenyans because we want a handshake. This is an insult to the intelligence of Kenyans. We cannot and we will not participate in handshake with an illegitimate regime. Nao atongoria a dini marauga he bata Raila na President Ruto magĩe na mĩario. Our answer to the clergy is in the Gospel of John chapter 8 verse 32, which says, and I quote, "Then you will know the truth, and the truth will set you free," unquote. All that Azimio is looking for with regard to electoral justice is the truth. Igũrũ rĩa ateithĩrĩria maminista arĩa mehĩtithĩtio kwambĩrĩria wĩra, Odinga arauga mateanĩrio akiuga mbeca cia mũingĩ nĩ irahũthĩrwo ũru. Ending the tribalization of the public service appointments and cancelling the appointments of 51 CAS or CASs that has no constitutional basis. We are aware that the regime is moving ahead to privatize state parastatals without the authority of parliament. We call on our members of parliament to stand firmly against this illegality, to give away crucial national assets without public oversight. Nao abunge arĩa manyitirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano nĩ marekereirio na mbeca baribari igoti-inĩ rĩa Kahawa. Hawa mashtaka hata bado hakuna statement ya yule mshahidi, yule polisi alikamatana, na kila mtu alikuwa akikamatwa peke yake akiwa bado mkutano haujaanza. Ngwatanĩro ya onjoria kĩũmbe nĩ ĩrutĩte ndũmĩrĩri ĩkiuga ũrĩa mĩrũrũngano ĩrathararia rĩera rĩa wonjoria. Mũtongoria wa Azimio Raila Odinga athiĩte na mbere kũhinyĩrĩria gũtirĩ ngeithi arenda gatagatĩ gake na President ta ũrĩa akoretwo agĩcukĩrwo, na gũkĩrĩ ũguo mĩrũrũngano yake akauga no ĩgathiĩ na mbere ta ũrĩa ĩrarĩirio, akienda maũndũ mũgwanja mahingio nĩ thirikari, mamwe mamo arĩ thogora wa mũtũrĩre ũrĩa arauga nĩ ũhatĩkĩte Akenya aingĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.